Wĩ mwega? Ona niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau. Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Cukuru ciakuhĩrĩria kũhingũrwo rĩ, ũkoraga nĩrĩo aciari othe marũrũngana mabangĩte raini, mahĩte nĩ riũa, marakarire, nĩ hĩndĩ ũratwara nguo cia mwana kũmakwo, nĩ hĩndĩ ũragũra mabuku, ũkarigwo atĩrĩrĩ, na ciana irarĩ mũciĩ rĩ, mũciari aragĩte gwĩka maũndũ mau mothe mbere ya cukuru icoketwo nĩkĩ? Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ aciari matakoragwo meharĩrĩirie ĩ, nĩ maũndũ harĩa mũcara ũingagĩrĩra ĩ, kana nĩ maũndũ ũrĩa maikaire ĩ, kana nĩkĩ gĩtũmaga hingo ciothe gwakinyerera nĩ gĩthomo kĩa mwana tũhanaga tarĩ gũcitũkĩra, yani nĩ gwĩkorerera mwana? Nĩ ũramenyaga nĩ areka 8, arĩkia 8 nĩrĩo ũrenda gwĩtana harambĩ, na wĩna mĩeri 2 tu ya kuona mbeca icio cia kũingĩra form 1. Na nĩkĩo twĩna ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũciari age kwĩharĩrĩria, na nĩ njĩra irĩkũ mũciari angĩhota kwĩharĩrĩria igũrũ rĩa gĩthomo kĩa mwana wake. Na ti kwĩharĩrĩria gwa primary, nĩ kwĩharĩrĩria kwa hĩndĩ ĩrĩa mwana akambĩrĩria, ambĩrĩria gĩthomo, na nginyagia hingo ĩrĩa akarĩkĩrĩria gĩthomo university, na harĩa hothe ekwenda gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩake. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtanambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, njokie ngatho mũno kũrĩ Equity nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũmũrehere tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwĩhoka nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na kũria ciũria ciaku, na nĩ tũrona ciũria nyingĩ mũno ciratũmwo thĩinĩ wa Facebook. Koguo thiĩ na mbere, na nĩ thengio mũno kũrĩ Equity. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na Mr Benson Mbugua, nĩwe Business Growth and Development Manager, Equity, na tũrĩ na Catherine Wangeci, nake nĩ mũtarani. Na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Ĩni tũkageithĩkaga ũguo andũ matigecirie nĩ tũraigua heo thĩinĩ wa studio, tondũ maũndũ marĩa tũmũharĩrĩirie nĩ mene na nĩ mega. Koguo rekei twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie nawe na Mr Benson Mbugua. Nĩ ũrona ta aciari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũkoragwo twĩharĩrĩirie igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ? Nĩ wega, no ngwenda kuga atĩ kũringana na bũrũri witũ wa Kenya, aciari nĩ ndĩrona nĩ magĩrĩire nĩ kwĩrutanĩria, tondũ maũndũ marĩa mathiaga makĩonekaga rĩrĩa marakinya kũrĩhĩra ciana thukuru kana gũcitwara thukuru, kana nĩ natharĩ kana nĩ primary, wonaga mateng'eraga ndagĩka ya mũico. Na nĩkĩo wonaga tũthiaga nginya gũtangatha, kũmeraga kiumia kĩmwe mbere, nĩgetha meharĩrĩrie, makahota kũhota kũharĩrĩria ciana, nĩgetha gwakinya gũthiĩ cukuru magakorwo nĩ ũhoro wa gũthiĩ cukuru, mategũthiĩ kũbanga raini mabengi-inĩ, nĩgetha makahota gũthara mahinda, nĩgetha tũkahota kũnyihia mahathara nĩ ũndũ wa gũkorwo macereirwo nĩ kwĩharĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ciana citũ. Koguo nĩ kuoneka aciari ithuĩ ũhoro kwanza hau ha gũthiĩ mabengi-inĩ, hĩndĩ nĩrĩo tũteng'eragĩria na bomu cia kũihũria bursary kana gwetha ũteithio wa mbeca, na cukuru iracokwo rũciũ. Kĩmeciria aciari nĩ twĩharagĩrĩria igũrũ rĩa gĩthomo kĩa ciana citũ? Kengwete ũhoro wa psychological preparedness. Rĩrĩa mwana aratuĩka nĩ arambĩrĩria cukuru, kana nĩ nursery, kana nĩ arapromotwo gũthiĩ primary, kana nĩ secondary, kana nĩ university, nĩ harĩ bata mũno wa mũciari gwĩciria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ auma mũciĩ athiĩ environment njerũ, meciria make maramwĩra atĩa? Mwana wa nursery ndiĩ kana nĩ wonaga tũ video, mwana aregete na thikati ya nyina, aregete kũingĩra nursery tondũ ndaramenya nĩkĩ agũkora mbere. Nĩ wega gũikaragia kana karĩ o kanini, ũkera nĩ wakinyia mĩaka 2, ũgĩkinyia mĩaka 3, nĩ ũkwambĩrĩria gũthiĩ handũ hana. If possible, ona ũgatwara mwana harĩa ũrenda gũthiĩ kũmũtwara primary. The same thing with primary school. Auma nursery rĩ, nĩ agũthiĩ handũ hangĩ, na tondũ arathiĩ gũkora maũndũ mageni na ciana njerũ na maũndũ atoĩ rĩ, no wega gũikaraga thĩ na mwana ũcio, ũkamwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ũkuma mũciĩ na ndĩrakũruta mũciĩ tondũ nĩ ngwendete, na no kinya ũthiĩ na ciana iria ingĩ pace iria irathiĩ, na kũu ũrathiĩ ũgũthiĩ ũgũkora ciana o tawe. Tũtiaragĩria ciana nĩ kĩroko, nĩ ũrathiĩ primary, gũkĩra nĩ ũgũthiĩ secondary. Rĩu ona ndoĩ secondary werĩ nakũ, na rĩko no tũgĩe na kaũndũ kau ga kũ prepare ciana, tũkamera atĩrĩrĩ, nĩ wetwo Mũrang'a High, na no nyende tũthiĩ tua tuone kũndũ kũu kũhana atĩa na andũ maikaraga atĩa, nĩgetha ona agĩthiĩ arĩ na image ya kũmenya ũrĩa arathiĩ. University nĩcio ikuĩte mbũri tatha. Tene university yakoragwo ũgũthiĩ hall, nĩ ũrarugĩrwo, ũrĩthiaga kũrĩa, ũgathiĩ gũthoma, we wĩra waku nĩ gũthoma. Thikũ ici maũndũ nĩ macenjirie, ũneaga mwana agathiĩ, ndũramenya ona akomborete kũ, ndũramenya ũrĩa ekaga. Graduation ĩgĩkinya rĩ, ũrakora mwana ndarĩ list-inĩ, tondũ tũtiĩtua ũigĩrĩrĩki wa kũ prepare ciana psychologically, step by step. Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, kĩgwa gĩkũraga na kĩ na marũngo. Nĩ twĩkaga ũguo tũrĩ aciari. Thengiũ mũno, Catherine Wangeci. Na ngwĩciria nĩ wagweta kaũndũ, tondũ ndũngĩhota kũharĩrĩria mwana kĩmeciria angĩkorwo we mwenyewe ndwĩharĩrĩirie kĩmeciria. Aha. Ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, nĩ tũigua atĩ aciari nĩ maraga kwĩharĩrĩria igũrũ rĩa gĩthomo kĩao gĩa ciana ciao, na gũtiramakania kana nĩ primary kana nĩ secondary ona university. Ũrakora atĩ hatirĩ handũ harĩa mũciari atararemererwo. Kũringana na woni wanyu, nĩkĩ kĩratũma aciari mage kwĩharĩrĩria igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana ciao? Njĩtagwo Mwanĩki wa Mburu kuma kũrĩa Nyandarũa. Nguona kĩrĩa gĩkocaga mũno mũciari rĩngĩ akaremwo nĩ kwĩharĩrĩria maũndũ-inĩ mangĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo woni, rĩngĩ mĩonere yake ya mbeca ĩgakorwo rĩmwe mĩonere yake ya mbeca ĩ thĩ, koguo kĩrĩa arona na kĩrĩa arenda kũiga gĩgakorwo gĩtirabiti, gũkorwo rĩngĩ akĩeheria kĩndũ kĩnini he kĩu. Rĩu ũgakora ihinda rĩu nĩ rĩathiĩ ũguo nginya akinyia mwana ũcio gũthiĩ thukuru atarĩ aramũigĩra onakĩ. Thengiũ mũno. Nĩ agweta kaũndũ ga bata mũno Mr. Mbugua, ũhoro wa mbeca, na auga atĩrĩrĩ, atĩ mũciari ũyũ araga gũkorwo eharĩirie tondũ mapato make nĩ ma thĩ. No na niĩ ngĩenda gũthutũkania maũndũ mau merĩ, tondũ githĩ to aramenya mwana no agacoka cukuru? Nĩkĩ kĩratũma aciari maremwo nĩ kwĩharĩria financially? Kĩrĩa gĩtũmĩte maremwo nĩ gũkorwo makĩbanga ũndũ wĩgiĩ ciana, rĩngĩ nĩ gũkorwo matekũmenya. Na tuge kwa mũhano ta Equity, ta rĩu nĩ nyonaga nĩ makoragwo na program ya gũteithia nginya ona aciari kũmathomithia ũhoro wa budgeting, ũhoro wa kũiga savings, ũhoro wa nginya wonjorithia, ũrĩa angĩhota kuonjorithia kanyamũ karĩa kanini enako, nĩgetha mwana agĩtua gũka, tondũ tũguo tũragwo tũmbĩtwo na mũhano wa Ngai, no nginya nawe akorwo wĩharĩrĩirie kuma o kĩambĩrĩria kĩa rĩrĩa mwatanĩhĩrwo nĩ mwana. Ũguo no ndĩmorie magakoragwo makĩaranĩria na bengi ya Equity, nĩgetha tũgakorwo tũkĩmathomithia. Nĩ tũkoragwo na andũ a gũthomithia field ciothe, kũndũ guothe kũrĩa andũ aitũ marĩ, na mũngĩhota gũthomithia ũhoro ũcio wa kũbanga mathabu, ũhoro wa budgeting, ũhoro wa gũsave, nĩgetha ndũgakoragwo nĩ ũndũ ũcio ta ũndũ wa gũthitũkĩra, na mwana ũcio agakorwo na program njega ya kũhota kũmũtwarithia wega gĩthomo, tondũ budget noyo ĩngĩhota gũtwara mũtaratara mwega ũndũ ũtekũhota gũkorwo wĩna thĩna rĩrĩa gwakinya gũtwara mwana thukuru, na ũkahota kũmũhingĩria maũndũ marĩa mangĩ to maũndũ ma thukuru marĩa maingĩ. Thengiũ mũno, Mr. Mbugua, na ngwĩciria nĩ atũgwetera, nĩ atũtwarithĩrĩria ndereti handũ hega mũno, ũhoro wa tũgwĩka atĩa nĩgetha mũciari ũyũ agĩe na kwĩharĩria kũu. Koguo na ngwĩciria nĩ twaigua atĩ gũtiramakania nĩ mapato marĩkũ, budget nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata. Wabanga budget, nĩ ũkũhota gũkinyanĩria harĩa ũrenda gũkinyanĩria. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu, nĩgetha tũmenye tũgwĩka atĩa ũngĩ nĩgetha tũhote gũkorwo twĩharĩrĩirie, tũtigathitũkĩre ui rũciũ nĩ cukuru, thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.